Mũrimũ wa malaria nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yũragaga mũingĩ na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika makĩria ciana gũkũ bũrũri-inĩ, riboti cikĩonania atĩ andũ makĩria ma 10,000 nĩo makuaga o mwaka gũkũ andũ makĩria ma mirioni 1.8 nĩo marwarĩte. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 35 kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ALMA augĩte mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ wa malaria nĩ ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mabũrũri nĩ makoretwo matacũkĩtie makinya mega. Africa has set bold and ambitious targets to end malaria. In addition, we are well on our way to achieving these goals. We are increasing domestic resources for malaria. We have democratized and digitized malaria data. We have tapped into the energy of young people to fight malaria. And in addition, there is more coordination within regional economic communities. And these are strong building blocks which put us on a clear path to defeat malaria by 2030. Mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku nĩguo ũhũthĩri wa macini cia drone cia kũhuhĩrĩria ihumo-inĩ cia rwagĩ cianjĩrĩirie kũhũthĩka arĩ ta njĩra ya kũhukia mũrimũ ũyũ, na mabũrũri 13 nĩmo mahĩmbĩirie mũtambo ũyũ gũkũ Afrika na kũrĩa umithio mũnene ũkinyanĩirio. Let me take this opportunity to congratulate the many African countries that have now signed the African Medicines Agency Treaty, enabling better access to newer, safer medicines, and I urge all countries to sign on as soon as possible. Kuonekana kwa njanjo ya malaria mwaka mũhĩtũku nĩ njĩra ĩngĩ ya gũteithĩrĩria mabũrũri kũrũa na gũtherema kwa malaria gũkũ mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũũra-inĩ marĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩũrio gũkoma rungu rwa neti, na kũrĩ arĩa marĩ na ciana cirĩ thĩ wa mĩaka 5 makĩũrio kũmatwara makamũkĩre njanjo. There are several emerging threats to the existing tools used to combat malaria, with increasing evidence of resistance to insecticides and medicines used to prevent and treat malaria. To counter this threat and ensure the war against malaria is won, the following are some actions being taken. Countries are deploying new mosquito nets and insecticides to address the threat of insecticide resistance. 2, the World Health Organization approved the first malaria vaccine in 2021 for children under 5 years. Riboti ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe mbere ya kĩgomano gĩa kĩmabũrũri kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kwanjĩrĩria kaunti-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa anyiti itemi kuma mabũrũri-inĩ matanyihĩire 99 magekinyia. President Uhuru Kenyatta nĩatanyĩtwo gũkahingũra kĩgomano gĩkĩ na kũheana riboti kũrĩ bũrũri ũkinyĩte hoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ. We have countries from the Southern Africa, the SADC. We have countries from ECOWAS, the South, the Western Africa. We have countries from the Northern Africa. We have delegates from the US. We have delegates from WHO. In particular, we expect a statement from the Director General of the World Health Assembly. And we also expect delegates from the East African partner states. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.